Quiero
ira wega etigai kwamũkĩra ihaki mwĩra ire wĩra wa Roma ĩno rĩothe nyariraga andũ athingu na andũ ama ĩna andũ ama mũigue wega tondũ ndakoya ihakia rĩtuathira Ngai warĩa me muoyo ĩthikĩria thĩri tiga kũhũra ĩroage ũkaĩra ũndũ wa thĩna na tondũ ĩ mũnene nĩkĩo ĩ mũiguaga ndũgatũtige watongoririe Musa ĩmaĩtuĩke mwaki rĩrĩa imaga Misiri nyũmba ya ũkombo na tondũ ĩ mũnene nĩkĩo ĩ mũiguaga ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo na tondũ ĩ mũnene na nĩkĩo ĩ mũiguaga ndũgatũtige tũrũgamĩte oro ũguo nĩngwĩta Reverend Maina wa OTC nĩgetha atũhoere na ũhoro ũcio nĩgũkorwo wĩ mwega nĩgetha njoke ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka rũgamai oro ũguo nĩgetha ũtĩe Mwathani tondũ ũndũ ũcio noguo mwega mũthenya wabangirwo no gĩkinyanĩra na tondũ gũkinyanĩra nĩ kwa Ngai witũ nĩ wega tũmũcokerie ngatho na tũmũtĩe Keitoe Jehova Ngai itho Mwathani witũ Jesu Kristo kĩongona kĩa matu-inĩ nĩ twagũtĩĩa Baba na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku Mwathani o toguo ndungata yaku yaiga atĩ mũthenya ũyũ nĩ wabangirwo Mwathani tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũkinyanithĩirie Mwathani ona nĩ tũragũtĩĩa Baba tondũ ũkinyĩte na ũgatũrehe Mwathani nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ tũkiuma harĩa tuma no tũgũkũhoete Mwathani na twakwĩra maũndũ mothe magĩrĩre nĩ tondũ wa wega waku ona rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Baba we nowe twĩhokete Mwathani marĩa mothe marĩ mbere Mwathani wĩtĩkĩre gũtũtongoria wĩtĩkĩre gũtũhe hinya na ũhoti ũraumanĩte na kũrĩ we ona roho waku mũtheru nĩgetha atũtongorie weka toguo ngumu no gũcira gũcokerera twahoya twĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra ona marĩa itanagweta Baba nĩ njũĩ ndũhingagia nĩ tondũ wa kwĩrwo ciugo nyingĩ nĩ ndakũhe wĩtĩkĩre kũigua icio nini ona marĩa itanagweta wĩtĩkĩre kũhingia nĩ tondũ we nĩwe mũthĩnjĩri mũnene na nĩ ũtugi umĩte kũrĩ we Ngai ona roho na Jesu arĩ we Mwathani tũtwahoya ona twetĩkia amen nĩ njũĩ ũrĩa hau ũrĩ no ambe ũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega